Mũndũ wanjĩ okire akĩndehe mũceneneko kĩnjĩra gũthire gũikaire gũikũrũkĩte. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũranjĩra rĩ, niĩ ndirĩ ndona mũthuri arũgamĩte akauga ĩhĩ rĩ, kuma ũmũthĩ rĩ, ona ũyũ nĩndĩrakĩenda mũmũtambũre. Ndigwĩte, ndionete, ndanjĩrĩte. Ona ndakĩmũria rĩ, arauga nĩ mũrata. Ona ndarakiuga nĩ relationship, akiuga ona nĩ mũrata ĩ tũrutaga biacara nake. Rĩu nĩ ngũrũa na mũndũ mararuta biacara nake kweri? The work of the altar is to preach the word of God and not a place of personal revenge, anger outpour, or a private address. If you are bitter, heal first before you preach to the congregants. Nĩ mwaigua inyuĩ mũramũrwo. Na agathiĩ na mbere na kuuga, rĩrĩa ũkarũgama mbere ya andũ, wanjie kwage matũ ta mũgũrũki, wone andũ no rũhĩ marakũhũrĩra. Either wĩ mũgũrũki kana nĩ kũũra ũrora. Akorwo ndũrĩ ũrakinyanĩra, horera na ũtige mũcene, wambe ũgĩe na ũũgĩ. Damaris akiwa tunangoja huyo bishop wa JCM afanye makosa, hawa wengine sio wenye kioneki, tunataka mizizi matawi mengine. Inyuĩ mũtiũĩ gathũngũ wega. The work of